mothe tuko tukiareria muthenya wa umuthi tuna Moses Kuria niwe minister wa wonjoria iganda na uigithia trade industries and investment. Karibu sana mutha. Asante sana. Turigaine we nominee. Riu we CS. Le CS no mothe ni mweri umwe. 27. Okite hindo egitwe nawe wari nominee wathia gubango guo jigwa na githori mega kupiga msasa guthurimwo no kihituka no kai mweri ucio munene agarora gieka ungingirite wira nigetha riu maundu makianjiriria nitondo kuna wira mwingi muno wa kuruta gacuri kuna wira mwingi muno Kenya no wa kuruta wana kone tikane bũrũri tukiuga wabe uhingo for innovation wabe ubango ringi wira ni mwingi muno wa kuruta tondu no akinyora kuhana na mamenyora turoire thirikari kuhana koguo atina ndaikone imwe ya gute kuya kamuti ukirite nako niguthie tara Kenya beto tanaingira muno ri ira ni kwa na nominations Kuria Kadara niguo na he command karugamite na kiama gia CCK ni kararire tigiti wa UDA niguo tondu wakirika ntoigire ithu ni toingira kiama kia UDA kiama gia chama cha kazi na gwicira rari kigererio kia mbere gia korora kana tokiri na kamweke thini wa kiama kia UDA na gwicira UDA ni marekire wega ithurano cirari njega tutinaingirira ithuĩ kinya atongoria yangi kinya mwecimu ari cimucokeria ngatho na ingirira mwecimu wa ndindi nacio angi turatigira andu akandara mathure mundu wa kiama gitu uria makwenda mebange na marebanga na cega wa njuguna na turakiuga no wega right riu ri reke turikederetini ya muthenya wa umuthi akorwo he minister acio 22 mwacagũrirwo ni President William Ruto gwiciria ukoretwo gitumura diritikano muno hana haria ni mutha TGM Tibebe TK tikanyanjiriria na latest muthenya wa ira Kuria Kitale mathiko ma Evelyn Ogutu mwandiki mwenzetu iria wirika kuhuruka murata witu nawe urera andu arimi wako matio komedetie bebe cia within 72 hours mahota ukona mwaki well todo thirikari no nginya we makinya mayago ni kwa thirikari na tunalio turenda kurora thiru wa discussion ino ya bebe kwina murimi na tunafatana murimi muno na ithui tuta thirikari atiri mundu teithitie murimi turatuma teithitie murimi umuthi uturete ikonia ria milioni cia kinya githatu cia fertilizer ira turarehe fertilizer no bebe ici ciragetho cikihando cihandagwo na fertilizer ya ngiri mũgwanja umuthi tumeharurukitie une ngiri 3,500 ya koguo ni turanyitire aria turanyitirira murimi turamunyitirira niki wa mbere nigetha tugena irio cia kuigana cia gutigira gutire mundu no mugakua ni ngaragu wa keri turamuteithiriria nigetha bei ya mutu iki atia tondu niguo twetire andu a Kenya koguo ndina ndweri ne othe ni akwa na guciara twiri no nginya iki atia ogithie murimi no wakwa niwe producer muri no wakwa niwe ki consumer na itoginya lekereria kurehe maundu maria mararehe balance gatagati ka murimi na muri haya 72 hours muthari mathaa 70 na meri arimi acio ndaigua makiuga atira niguo gwikirira sound bite imwe ndaigua makiuga atiriri bebe icio marenderia u na marendia na thogora uriku tondu maraiga maragurite fertilizer ngiri 6,500 ngiri 7 mekwenderia utareke wabe umathikiririo coke kiuria kiu hakuna mkulima amekatalia mahindi na nitakatalia mahindi na mahindi nataka kuuza tunalima we are doing business hata bei ya mahindi sasa ni safi sana ni ile tu hatuwezi kuuza mahindi kwa sababu hata wanunuzi wataki ile mahindi iko na moisture content iko very high kama hii mahindi yangu sasa ukipima content 20 na wanataka 13 kwanza tujui tunauzia nani hakutupatia mtu akununua mahindi yetu ni ya kutafuta mnunuzi na mahindi yetu tumefuna last month bado moisture content iko very high masaa 72 ya waziri kuwasilisha mahindi kwa wasakaji hiyo haiwezekani kwa sababu mahindi kama hii inatoka kwa shamba na moisture content ya 25 to 30% na tukikongoa hii mahindi inachukua siku kati ya siku 5 mpaka siku 7 kuanika ndio ikauke ikuje ile moisture inatakana ya 13.5 sasa hiyo masaa 72 ni ngumu ile kitu tu tunaomba serikali wakitaka mahindi kwa haraka wafungue dryers ya National Cereals and Produce Board na wasirorate trying charges 72 hours marega haiwezekani
arĩmi acio tondũ nĩ ngũrĩte mohoro ma thaa ĩmwe rĩ, arĩmi acio ndona tarĩ akũndũ gwĩtagwo Trans Nzoia o kũrĩa ũrarĩ Kitale arĩ kwĩra na nĩ ũhoro wa ma tondũ nĩ hĩndĩ maragethire na hĩndĩ maromithia mbembe no ũrĩa mbembe cigethagwo Gacũrĩ mbembe ciambagĩrĩria kũndũ gwĩtagwo South Rift ũngĩthiĩ Naroko Kericho mwena ũcio wa Bomet gũtirĩ mũndũ na mbembe ciothe nĩ mekĩte atĩa nĩ mendetie ũrĩa ũtendetie nĩ ũrĩa ũikarĩire mbembe agĩciria mbei nĩ geka atĩa nĩ kagĩra tume hau ũguo tũrige mwena wa Kakamega nao nĩ magethete mbere ya andũ aya angĩ acio nao kwĩ arĩa mendetie na nyonire gavana nginya mohoro-inĩ manyu gavana mũrata wakwa wa kũrĩa Kakamega Fernandes Baraza kwĩ arĩa mendetie na kwĩ arĩa maikarĩire tume hau tũthiĩ mwena wa Bungoma na Trans Nzoia nĩ manĩrĩ maragethire na waya nao rĩ wiki ithatũ cigĩthira rĩ nĩmakorwo meka atĩa momithia koguo niĩ ngĩarĩria rĩ ndĩrarĩria mũndũ wothe nginya ũrĩa warĩ kuma kũrĩa Kericho nginya wa kũrĩa Naroko nginya wĩ kũrĩa Kakamega mathiaga manenganĩrĩirie kamũtĩ acio manengereire mũndũ wa Bungoma na wa Trans Nzoia ĩyo nĩ mweri ũyũ wa 11 tũkambĩrĩria Dithemba wa Bungoma na wa Trans Nzoia nao manengere mũndũ wake wa kũndũ gwĩtwo Nandĩ na mũndũ kũndũ gwĩtwo Uasin Gishu baada cigakinya na ũkwerekeo mara kwetu arũkĩte ũguo rĩ nginya mweri wa ĩno ũgakorwo ũkĩgethwo koguo ti atĩ mbembe cigethagwo mũthenya ũmwe no ithuĩ tũta thirikari gũtirĩ andũ tũtarorete tũrorete mathabu ma kuma South Rift nginya North Rift nginya Central Rift nginya Laikipia nginya Naikuru tweka mathabu mau mothe rĩ tukona ona maruta mbembe yao ya mũico rĩ ĩtũtue ona ti mũndũ waikarĩra mbembe rĩngĩ ona maruta ya mũico rĩ bado bũrũri ũgakorwo wĩna ũnini wa makonia milioni 15 weta njĩra atĩrĩrĩ ko nĩwe maũndũ ma by the way ti makwa na mũndũ gwĩtwo Mithika Franklin Lintuli no mĩrita waki wa Girigasha meka mawoni mao mageka forecast rĩ nĩ mũndũ wa wonjoria makanjĩra atĩrĩrĩ twarora haha rĩ tũgakorwo twĩna shortage ya makonia milioni 10 nginya 10 na cigana na ithano wĩra wa gwĩtĩkĩria kũrehe rĩ nĩ wakwa twĩna mĩrita waki wa treasury no mau mothe gũtirĩ mũndũ ũkĩraga mũthenya ũkaiga nĩ ũgũthiĩ kũrehe mbembe kana nĩ ũgwĩtĩkĩria mau mothe maimanaga na instruction iria ciaheanwo nĩkĩ nĩ andũ metagwo cabinet na nĩkĩo mutha ndirikana nĩ wonete andũ magĩkũria atĩrĩrĩ maũndũ ma mbembe mutha ararĩrĩria nĩ ũndũ wa kĩ kai minister wa ũrĩmi Linturi atangĩmarĩrĩria ũhoro wa mbembe tondũ rĩrĩa nderirwo ndũrĩ ũhoro wa kũrehe mbembe duty free duty kĩrĩtagwo duty free nĩ gĩakwa ngiuga niĩ handũ makue rĩ duty free nĩ ndetĩkĩra ũrĩa hacokire gũgĩtuĩka kĩmũrũgate no kengwĩre he kĩndũ gĩtagwo collective responsibility thĩinĩ wa kĩ wa cabinet rĩu tũrĩ ndagũthire mũbira rĩ ũrĩa ingiuga ũrĩa Linturi akiuga no kĩndũ kĩmwe ndingĩaigire rĩu haha nĩ hakũrehe atĩ haha nĩ hakwa hoke hakũhe Linturi cokia nĩkĩo tũtituoyaga matua thĩinĩ wa baraza la mawaziri tukerwo rĩu tũkaĩtĩkanĩra tũkorania tũgaikara thĩ tũgacokanĩria tũgatuĩka we Linturi akaiga ĩhĩ niĩ ndina mbembe nake mutha kĩro we no ũcote gũtũrekereria mbembe ciũke kĩara kĩa mũico kĩa njutĩrĩ ti mwene mbeca etagwo atĩa etagwo Njũgũna Ndung'u acio othe rĩ maiguithania rĩ mbembe cigeka atĩa cigoka mutha hena maũndũ merĩ ndona magĩtwarana haha ũguo na nĩ wega hihi kũmatheratheria kidogo wa mbere okorwo nĩ importation kana kũgĩra mbembe kuma na kũrĩa nja nĩ thirikari ĩrarehe mbembe icio ĩ kana nĩ athĩi kĩũmbe millers ithuĩ tũta thirikari nĩtwoire itua tondũ ũhoro no kĩambĩrĩria gwatuĩkĩte ithuĩ twĩta thirikari rĩ tũteithanie Mithika Linturi na Moses Kuria National Cereals na andũ metagwo Kenya National Trading tũrehe mbembe twĩtie thirikari nĩ ndathima mathabu ma mbembe ũguo rĩ ngĩona tũrathiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra irigũ rĩrĩ na huanga cia mũtĩ o rĩrĩa rĩagĩrĩirwo nĩ gwĩkũria rĩgĩe na kĩ na hinya ithuĩ tũkiuga tũta thirikari tũtigũcoka kũhutania na ũhoro wa kũgũra mbembe na ũhoro wa kũrehe mbembe koguo mbembe cirarehwo nĩ thirikari niĩ ndekĩra duty free rĩ nĩgetha mbei ĩke atĩrĩ gwagwe rĩ na mbembe cingĩhe rĩ kana nĩ Onyango kana nĩ Kamau kana nĩ Kiprotich ũrĩa ũkarendire kũrĩa kũmenya no ũrarehe no andũ mangĩendire kwa tuge thirikari enda kwa serious nunua hapana mũndũ othe nĩarute wĩra wake mũrĩmi akũrie ithuĩ tũta thirikari twĩyoeire wĩra ũmwe na tũngĩhota merĩ wĩra witũ nĩ wa kũgithia ngarama yake ya gũkũria
na kio turambia tukagoithia bei yake ya fertilizer twagoithia ri nake murimi akoerere hau tumwire tutia gugoithia bei ya fertilizer riu ndugota nginya gwikureria ona ngirwo bebe icio ciaku kindu ngiri 4 ri utakuwa sawa turerio na ndo nagura fertilizer ngiri 7 no ko wacokia kanyamu no agacokia kanyamu ati gona kanyamu uguo murimi arute wake mire nake oke nake agure kwi murimi nake endie atigire riu agacuri na ndo akuria thembe gua maria ngima ni maria ngima atiriri kimya kiu kirathirire I think last week but one ukiuga ni ugucabithia gazette notice ya kuhingura nigetha mbembe cigioke niguo no ka tutionete gazette notice iyo ni kuruga warugire mbere ya ndarama ka gwathire atia kuruga mbere ya ndarama nero rela handwa the meruge na ithu matiaruga oro wothe gacuri tu na thini wa etako ikihiga kihinga-indi wone kana ni muruthi we hoi kana ni thungura because for the first time tuna conversation nituraria bei fertilizer agoni kuguru ki hau no haragite Kenya no metheno no nginya ikere mundu wothe mundu wa gorogoro mundu wa mira wa githii muri mundu wa mutuna baketa mutuna bemwe nginya mudi wa managu tukere methe twike atia twariririe tututire tukari tukaririria riu ndiga no nginya muri na producer meke atia mekare the ina nire chungwa turikane tutafururi tuthi twi hamwe utanamba kuhutia cia gazette notice iyo tondu ndaigure ningio kiuga kuria Kitaleira muthenya wa Jumaine kwina gikaro gia cabinet na hii mohota gwako mukihitukia bebe cioke gazette notice iyo cabinet niyo gatua in the event twere kamani gaituga kuria nyeregetagwo a fantasy miner he arimi gekwaretie na ukuria makaigo horo wa importation ya bebe icio tathikiririo igure mekugaga haya leke ugithagirwo ni karo wa nyina wa bese sound bite iyo ri bebe ni igoka oko ni iko importwo na iguma kuma mabũrũri maria mangi itigoka ina bei ithi cioke ihurane na cieci waiga arimi maragetha kahinda-ini gaka cioke cimaikie nja wa thoko ndo ndĩroririe arĩmi a Kitale na matina njokerie na nĩ manjĩre makuwa hau mwaka ĩyo mbembe ĩno yumaga Argentina rĩ ĩgũka yũkĩte ocean ta ithano rĩ ĩgakinya gũkũ ĩkĩendio Kitale town goro raithi ukira mbembe yaku rio hau handu ndĩraretagwo Kiminini rĩ hena karũgano tũtararia ũhoro wako karĩkũ nĩ kũhoro wa ngarama cost of production nanyita mbembe ni maingĩ Argentina yũke atĩa ĩgĩraithi gũkĩra mbembe ya gũkũ nĩki kaya kũrĩa ĩragwo thĩ kana maĩ-inĩ ici gĩcikahandwo mũbebe-inĩ ikuma kuu guothe na ngarama ĩyo yothe ya kũrehe icoke yoke yakinya gũkũ na ina raithi gũkĩra mbembe ya gũkũ itikuga hena kaũndũ tũtareka tũtabũrũri kiu nĩkĩo kĩũria na ĩyo nĩyo mbara nginyo president witũ akoretwo agĩcokera haya karo nĩ ona sound bite mĩthikĩrĩrio cokia kĩũria kĩa arĩmi aya ndingiuga twambĩrĩre tu exhaust kĩrĩa twĩ nakio tugicoka ku import bebe kana tugicoka kurehe bebe kuma mabũrũri ma nanja tondu wa rĩrĩ rĩu irio citũ cia gĩthũka rĩ arĩmi acio nĩ makuhota gũcoka mĩgũnda irio ciao ciakĩaga agũri na thoko yagwa tondu bebe cia brandi gũkũ rĩ ithe bei to gũkĩgwa na rĩu arĩmi acio rĩ makĩgũrĩrwo na thogora wa thĩ rĩ nĩ marĩhota gũcoka mĩgũnda tungiuga thirikari mbere ya igurire arimi ame guku bebe tondu ndingituika ati no ekugura bebe nja ya bũrũri na murimi uri maguku ri nake ndatwara nja koguo be agurirwo ciathira ri riu thirikari no egure na kũu nja ciathira ri twabe tukue no mani ucio kamani kau karaika ito tukahinda kũu ciamba gũthira ri twaria ki nĩ thirikari rĩku ĩno tangi itibangaga ikona rũciũ gũkahana yeterere twambĩte kũnina iria ciĩ gũkũ nĩ ciagĩthira rĩu twambe tũkue coke twĩcirie ũhoro wa kĩmera kĩu kĩngĩ ithuĩ tuigĩte mathabu tũrĩ thirikari nĩ ĩrĩ andũ aingĩ mũno wa kũbanga mathabu marahota gũkorwo Dithemba twakorwo na makũria maigana ũna coka cia Kitale mongereke makũria maigana ũna coka cia Uasin Gishu cinyoke makũria maigana ũna tũkinya mweri wa ĩrĩ na no tuna handu hangĩ turarora harĩa mbere
Itago MAM, mam. March, April, May, rains. Mbura ira yuraga hari aguo. Ya mweri wa kĩrĩa wa gatatu, wa ĩna na wetano. Hena mũndũ ũngĩ, na gũtirĩ gakũrĩa Kitale. Nĩ wega tũrĩ ahoi. Nĩ ndĩ wa mũbea tawe. Nĩ wega tũtuĩke ahoi na tũhoere mbura. No nginya tũthikĩrie mũndũ wake. Wa wetha. Nake ũreka atĩa? Tũtukanie padri na kĩ na mũndũ wa wetha. Tũnake mũndũ wa wetha ũndũ aratwĩra. Agatwĩra nginya harĩa mweri wa gatatu rĩ. Gũtigakorwo gĩgũtha kĩongo reciria. Rĩu tanjĩra atĩrĩ twagĩeterera honestly toguo mwanake ũcio wakuma kũrĩa rware arakiuga rĩ. Nĩtwakĩgũrĩra mũrĩmi wothe. Bũrũri ũyũ no afford gũikara ona mweri ũmwe ũtarĩ na mbembe. Bũrũri ũyũ no afford gũikara nginya mweri ũmwe ũtarĩ na mũtu. Ona mũthenya mũno ũtũ afford. Mũthenya ũcio rĩ thirikari ĩkĩhũrwo we ũgakorwo ku. Tondũ thirikari ĩgaikio kona-inĩ. Na ikonia-inĩ yanjie kũhũrwo ikonia-inĩ ta mboco. Yohetwo na kamũkwa. Yohetwo na kamũkwa ũguo. Rĩu nĩmwatũrekeria ng'aragu gũtirĩ na irio. Thirikari itukorwo ĩ thirikari nĩgetha ĩbange tondũ nĩyo ĩna responsibility ma maica make ma andũ othe na nĩo makorio nĩ mũndũ wothe andũ aya magĩkua harĩ ku atĩrĩrĩ mũthenya ũgĩ kũrĩa Kieni kũrĩa Kieni kũrĩa mwena wa Karĩceni na mwena ũngĩ wa kũrĩa Mũiga Kieni tikutine kũgũtitha mburu ngĩheana irio na mũthenya ũcio nĩguo gacuri ndaigire hapana tũtigota gũthiĩ na mbere gwĩka ũguo tuthiĩ kwĩ andũ aitũ kũmahe relief food Kieni Nyĩrĩ wagweta aya kũu waiga thamba tũgũrĩre andũ nĩkuo ndĩrarĩ andũ acio a Kieni ngamera atĩa rĩngĩ ona mweri wetano ningĩ nĩmatwarĩre relief food Moses o mwaka tũtiaga ndereti ya mũthemba ũyũ mbembe cigoka gũkagĩa na ũnyihu maũndũ ma mũthemba ũcio ndĩrenda tũcokererie ngũrie kĩũria gĩkĩ na ndona andũ magĩkũria na hihi nĩ kĩũria njigua gĩkĩarĩrĩrio mũno kwĩ indo igĩrĩ maita maingĩ cikoragwo cikĩhusishwo mũno na scandal mbembe cukari maize sugar icio maita maingĩ warora harĩa scandal ciumaga maita maingĩ ciumaga indo icio igĩrĩ tũcokererie kĩtombe twĩkĩrie hanini Tembea Kenya na View Travel. 3 days Masai Mara from 14K. 3 days Mombasa from 13K. 3 days Diani from 16K. 3 days Malindi or Watamu from 17K. 3 days Samburu and Amboseli safaris from 20K. Self-drives and weekend getaways for 2 days to Naivasha, Nakuru and Mount Kenya from 3K. Staycations in Nairobi for birthdays and private celebrations from 4K. Call 0703-254-254 for bookings. Kenera ngothi yaku rĩrĩa ũgũcemania na andũ thigũkũ ĩno ndũgethumbũre rĩngĩ nĩ amu Fetch Organics ĩteithĩrĩirie makiri ma andũ kũnyoroka na kũnina thundo dark spots ona gũkũria njuĩrĩ na rĩu me Mombasa harĩa kanisani roundabout kũng'ethera Memon Hospital duka namba 3 na thimũ nĩ 01146999498 na Ikuru nĩ Baraka Plaza First Floor Shop F2 namba nĩ 0740157 504 Nairobi nĩ Spar Mall First Floor Shop F12 namba nĩ 0768151505 Fetch Organics. Gũkũ kwa Alpha Mabati we customer witũ wĩ wa bata mũno na nĩkĩo tũgũthondekagĩra mabati ma kũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro kĩa igũrũ enditũ arĩa mohĩgĩrĩire wĩra-inĩ wao makwendagĩria kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩ ũndũ wa kĩrĩa ũrenda kũgita kũringana na mĩthemba itũ ngũrani ya mabati ĩrĩa tũkoragwo nayo wĩcagũrĩre kuma mĩthemba ya marangi matiganĩte na mũigana wa ibati rĩrĩa ũrenda nĩguo ũhonokie mbeca ũkĩgita nĩtũĩ atĩ mahinda nĩ mbeca na nĩkĩo tũgũkinyagĩria kĩrĩa ũrenda oro harĩa ũrĩ guothe bũrũri-inĩ na mathaa 22 tũtegũkũrĩhia tũkoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us.
Top Care Laws Kenya iliyo kabuni retongoretie hari wendio wa buroti na uheani wa title deed na noyo kabuni iliya tugwetakagiria wari hangiri igana rimwe wake hau. Oh yes, oguo niguo kuri amuthuza wa kwendia Juja phase 1 2 3 ginyagia phase 34 guku turi ni phase 35 mugunda uyu tugwikireire perimeter fence nayo gate niyo eno naguo sogorare ni gutinangia ginyagia 495,000 only. Tusherera Ruiru town kana tuhorera thimu namba nio 0708 000 999. Top Care ni mucie waku mwehokeku wa uigithia. No delivery, no contract. Michael Dollar is wet. For shipping is wet. The consignment has to pass inspection. I cannot give you a tax waiver. Buda, nini mbaya? Hujalipa duty. Buda, kwa 75%. Doing business isn't easy, but no matter the challenge, Coop Bank has a solution for you. Approved. We can facilitate your trade transactions in every branch across the country so you can rest easy and watch your business thrive. Leave the nightmares behind. Talk to us today. Cooperative Bank. We are you. Silverseed Properties Ruma kureheire Victory Gardens Phase 2 Matu no dagika 20 kuma Matu Town na kilomita 3 kuma Masinga Town ni kudu gukurite wega tondu neighbors niwe metereire kwina maina thitima teri na guoni uria mutune na brotishi cia kwina mathukuru thibitari ya Masinga level 4 na makanitha no shiringi 150 na no urihe deposit ya shiringi 70 balance urihe na mieri na tuhorere 0711082223. Silverseed Properties, a name you can trust. It's the World Cup season. This is your moment to win big. Bet on World Cup games on Shabiki.com for the biggest odds in Kenya. Place your bets on the World Cup matches and enjoy 200 shillings free bet with Shabiki.com. Kuwa Shabiki. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Nihititie. Ino we murata wakwa. Ndaguthaitha ndugathie. Irio cia ngũkũ nĩ kĩndũ very sensitive mũno tondũ ngũkũ ĩkũheaga result ndagĩka ĩyo. Wona wahe kĩndũ kĩũru ĩgate matu. Mahira, nĩ ngwĩrire Prita nĩ egũka. Ũyũ haha, cha, ndukarorere hau. Rorera mwena ũyũ. With the power of Dettol bar soap, it cleans and protects from up to 100 illness-causing germs. Dettol antibacterial soap 60 grams is now 50 shillings. Twacokereria ndona andu makinyandikira guku marari he andu ngi ndona makiuga Moses ati fertilizer ya 3500 matire maramiona wega maraiga ndira makinyira ati taru he mundu ajira fertilizer ndire yakinya guku kush kai gwathire atia ndana urua ke ndanandika riu no wako ndona tuma SMS na andu angi ngurani no ko yo ni debate tu ga curi ngira kana muno ni ya fertilizer by the way ya ko ni turorania njigwe andu akwe andu amuranga makiuga tutire turamiona andu akiri nyaga andu akuria kungi iyo ni debate tugiraririria taru he mundu ndona kiuga atiriri ndanandika no raiga ati fertilizer ya 3500 factory tunauziwa 4500 bado Wanjiko analia. Acha nado wa masani most likely. Aha. Na turali nado wa masani okay. Wa KTDA nado wa KPCU. Icio nicio honge ile tuhete ruthara wa kuheana fertilizer i subsidized. Na turalo miroro horocio. Deputy President Rigathi wa Gachagua nirigite gukonsema nado wa KPCU nado wa KTDA. Na ni maundu maturorania twakuhe ruthara wa ona eko kuhando subsidy we KPCU na KTDA utigirire bei ya mulimi agura nayo nile tuwithanirie Kenya yothe. Right. Yes. So in short Moses tugeterere he mundu hihi wari na matanya thirikari torereire andu tuingira
bei ya mutu ni gathie thi no hote gwika estimation were andu horerai ugikinyiria ihinda rina bei ni gakorwo ethiete thi gwiciria twigire atiriri twakorire thirikari rariho igika kindu tago subsidy ya consumption kana ya bei ya mutu na bei icio cikihũthĩrwo ũru mũno kĩndũ bilioni 8 nginya bilioni 10 ati ũranengera mũndũ wa gũthĩa mbeca ũkamũra thiĩ ũkendia raithi na ngahe mũndũ ũgĩthirĩra mũrũmĩrĩre marori maigana mathire kwendia icio cia raithi ucio yarĩ corruption ndiarĩ nyamũ ĩngĩ ithuĩ tukiuga tũtikũrũmĩrĩra kamũtindo kau ga subsidize corruption ya consumption tutaramenya kũrĩa mbembe cigereire kũrĩa mũtu ũgereire tukiuga ithuĩ tũrĩ ũhoro wa fertilizer ũngĩrora imera iria ciĩkuo rĩ rĩu tũrarĩ ũhoro wa fertilizer ya kĩmera kĩa kuhanda nundu wa mbura ya mweri wa ĩtatũ tukimehe rĩu ikinya harĩa mweri wa 8 tukigetha rĩngĩ ta rĩu rĩ ta rĩu hau tũrĩ mweri wa 11 bei ya mũtu ndinama nĩ gũkorwo yaikũrũka ona no igũikũrũka kũringana na ũrĩa tũkũrĩma kũringana na ũrĩa magwĩtĩkĩra kũruta iria mahithĩte kũringana na ũrĩa tũkũharũrũkia bei ya fertilizer na kũringana na shortage ĩrĩa yonekana ũrĩa tũrehe kuma na kĩ na haja haya no nĩ gĩkwĩyarĩra nĩ gĩkwĩiga so tuge mwaka ũmwe nĩ gĩkwĩiga alright na gĩkwĩiga ũndũ tutagacoka harĩa kuga atĩ o mwaka gastory karĩa so na nĩgetha kĩiga rĩ gĩtikebangũre Moses tugithii break ndakuria atiriri we muteti wa thiku nyingi na nĩ town ino maita maingĩ rĩrĩa kũrarĩrĩrio ũhoro wa corruption kana scandal nene ikoragwo ikihutia bebe na cukari mũndũ angiuga to korwo na bebe ici no kabarabara kau tiga tũrakiugire thirikari ndikũhutia ndikĩũĩ kwa niĩ hakwa ndĩrarũgamĩte mũno thirikari ndĩkũgũra bebe nĩgetha muge nĩ scandal thiũire andũ othe a banana kwanyu magũre bebe mũndũ akaiga nĩ ahingĩrĩirio gũtirĩ ciringi ona ĩmwe ĩrathiĩ nĩ ũndũ akarũgano kau gakoretwo keho nĩ ũndũ wa thirikari enda kũrehe mbembe nĩ scandal gũtirĩ mũndũ mũgirĩrĩrie na nĩ mũthenya ũrĩa twathire tũkĩiguithia nginya president ngĩmũiguithia reke market irute wĩra ũhoro wake wa mbembe nĩ ndaiguire ndohokwo nĩ mũrigo mũnene mũno tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩranjũria ũrehire mbembe ũrehire kĩ gũtirĩ nĩ kũhingũrĩra ngakoma ndĩ na toro na ngang'orota tondũ gũtirĩ mũndũ ũkũnjĩra atĩ thirikari national cereals KNTC hapana mbembe nĩ ciaku mũtu nĩ waku mĩra nĩ waku ithuĩ thirikari batari tuke atĩa twona bei nĩ yambatĩra tũkanyihia njuti nĩgetha mũtu ũgĩe na kĩ na raithi tukaruta witũ tũkaikara kando tũkerorera maũndũ gĩtama kĩare haya Moses no rĩu nĩkĩo ndĩrenda kuga tũraiguĩte Martha Karua akiuga ũhoro ũcio wa kĩrĩa wa kĩrĩa wa scandal ngwĩra kwĩra Martha Karua ndũngĩhota gũtũra wĩ prisoner wa past gatheka kwĩrwo kĩ ithuĩ tũrĩa gũthiĩ na mbere na gũtigĩrĩra bei ya mũtu nĩ yaikũrũka ikorwo ĩ mbeca nini gũkĩra kũrĩhĩria Martha ona iria ira kũrĩa kwao gĩcũa ngano wagera gacera gatarĩko tareke nyambe ngũthomera SMS haha handũ ha GMO kaba yellow maize kana gathirikari nĩguo andũ marakwĩra haha na ngwenda tũnyitithanie SMS ĩyo na kaũndũ ũrĩa igĩte kegiĩ GMO kararehe ngahĩha nyingĩ mũno. The government of Kenya, we cannot hide our heads in the sand anymore. We have taken 2 deliberate steps. One is that we have so many things that can kill us in this country. Being in this country, you are a candidate for death. And because there's so many things competing for death, there's nothing wrong with adding GMO to that list. That is why we have deliberately decided to allow GMOs into this country. Ukirumio muno. Rarumiri, adocio da la guerrilla male kule Strathmore University. Adoge. Ni manyi tona da mera. Naru wagithikiriria na ndu mo audience wale hawo. Othe na githima tianyitire. No igore maratheka. Tumanyi tona da katia da mera. Hati undu no mwe gacuri mundu akikwira uri wareho uhoro wa GMO. Kuga scientifically. No nyende adocio the mara anumia. Maigirire kiria, maigirire evidence methaini. And by the way, GMO yahitukirwo ni cabinet itari muthure minister. Cabinet iri hariho ya Uhuru. Yetirwo ni President Ruto magithie makitukia GMO.
tiri mundu wali redio niki andu marajuria ri cabinet tutaneto cabinet ino niguo kwa hitukiri waro wa GMO ri kama tire cabinet itukagia mundu uguo in vain ni ndoke ndakora policy ya GMO ya hitukiri cabinet ya Uhuru rero twametire ria mbere makinuka riu ni reti gitio watho rio hitukitio ni cabinet na naka ndakiuga no nginya urehe GMO naka ndakiuga ni thirikari yarehe naka ikiru thirikari yarehe mundu ndarehe ya kurehe wona njega stari cia GMO ri ni ciuke ni tu ndakora polisi yugite GMO tire thina na GMO ri koguo ni mbembe ni kuga magita meri GMO and non GMO yeah hiyo ti polisi ya Moses Kuria ti polisi yakwa thirikari ikicemania yuge ni mahinga GMO ri ikiuga riu nie thini wa kiara kiria ngakira thaini gya kurehe mbembe njuge turi wa polisi yugite gutire GMO etogukura gituire ni no kuga no komieheria kamera thini wa gazette notice Moses tokoro hihi statement ya kure no korwo wamiugire na itheru andu makiona ndaragira ndoge aha no still no ngiathire kuri andu ingi oge na matari oge na ntone yagi ukiona no tu digital space sawa no ndaiga atiriri gitumi utanadora ndo house diguthiga kira kau rangeri wa mbere uti mundu rafaso ale GMO tu freedom tuna freedom kuhigurira mbembe ciothe turumire policy iku itikiritie GMO na kwage ku GMO wa keri ona kwa kwambia kuruta mahitia thirikari itwaru ya tuire ri hatire mundu wigirire evidence yake na science ya kuronia thina wake wa GMO wa gatatu argument icio ciothe ri ukaitie kwereria guku ukai mututhi tukiana irio cia relief food ri kana turayana relief andu maona ngaragu uka ari ugo tukita atutwende wala kalisha ni ri ukomere ale mali kuria gutego igembe andu 13 marire nyama ya funda ina thumu ukomere horo ucio uramera tutika koronia muno ni argument ya andu mena ya condition ma office mao na malaria baga cia GMO kuma kuria malaria na bakera muthini hapo kuwe it's selfishness de kuigira a class issue andu aria tongu aria matari atongu andu mangiota kwa afford akiri ho riu ni ho ni argument yo gitonga kiria kiraria GMO aria ga GMO muthenya akaria strawberry cia GMO akaria baga cia GMO akaria maria ga GMO kuma rucini nginya hwaini kuma rucini nginya hwaini pizza cia GMO na mera muthenya boe hapo kuwe yo niti ni dramire ni horo jurere kiga andu amweri marenda niki we tu na irio cia kuria ukota kugurari wena mundu ugitura toreria relief food katura igo ni kwenda gacuri utari warakuwa ngoni ugathie ugekira gorogoro emwe ugekira atumia mari teraini mararaini ko maikarire matha mataratu matwetereire tumatore relief food ucio ni horo ugitira we abuge akuma icigo ngurani Western North Rift Rift Valley generally ni mararithia kaundu kau including abugere macagoritwo na kiama kiria githondekete thirikari iria urio dukuna hau harabire hararehe ngucanio fulani tondu abunge marega Moses ni aratuhukire well ni dina producers othe ni akwa dinari mina dinari mundu wa Machakos wa Kitui kana wa Makueni wina ngaragu ri na mundu wa Kitale wina mbembe othe no wakwa koguo hindi ciothe ndugweta kuga andu ukikenagia andu hindi ciothe na riu ni ndiagethurirwo ndikirikiria ndiairwo wira traditional dancer ya gukenia andu ndathurirwo ndute wira uria president ahete ndutire andu a Kenya wira na ndutire andu othe ndutire akuria mbembe na murei wa mutu na baadhi no gurodoria ndukure Trans Nzoia wewe ureita murimi na we murimi ni sawa murugu Nairobi akigura mutu ndukuna we bata agro na murugu de murore rega twacio de mareheki maiganane makoro me hamwe Moses dereti no wamithikiriria ri importation ya bebe dereti ya GMO na maundu ma muthemba ucio hi ni urona ta njigua na githungu makiuga na ta werekeirwo well ni ngegwire akwa gacuri ni njira gutwarithia ngari kindu ta highway ndwarithia ngari nginya ria ngere okay stop of course nituraigua maundu mau mothe aya makaria
turathire kuri Ikamba turi andu maime kuria Portland Ikamba rirajukirira turathi horo wa mbembe andu a mbembe marajukirira rirathi kuria kware tukira unti kiganda ya cuma turi andu a Ikamba akitu kaunti marekererie horo wa coal rĩa tutike kuhurana kuria kuma South Africa turagura bilioni 1 mweri MP waku na no Kenya kwanza arajukirira riu ri ndiramanire kiri yahira thutha wayo ati ndiramati yako kihuru riria wahiro wira no nginya witikire kuga ati na githungu it comes with the territory yeah koguo ni wira wako ari ndigotaukanagĩa mundu wothe na economy na aja avajuru ana maratathi manufacture kũrĩa marandekera na ndakuria mũthenya ũkĩgacu aiko tũtirahota gwĩthondekera gĩtiri furniture ngari tũgathondeka rĩ imwe ciothe ciĩ gũkũ atĩ no tũgĩrire iti kuma Indonesia na Malaysia aiko gĩtĩ tũtirahota gũthondeka rĩ twĩ ciana ici ci wĩra rĩ katũgĩtagia thirikari yaki rĩu twĩna kamweke gacuri katũgĩtagia thirikari yaki rĩu twĩna kamweke gacuri gũtirĩ ruto tũkambũrĩmu wa gũtirĩ huru tũkambũrĩmu ithuĩ twĩ kuo Kuria kũu Rigathie kũu Alice kũu Rentũrĩa kũu kathirikari ĩno yarĩ yao ti ithuĩ rĩu tũtiranegana na thirikari ĩngĩ nĩ yatũhinyĩrĩria tũtirutanĩrie mũigua naki na mahira gwathuka gũthũkio hanini no twatua kũhana twahonia rĩ tukere wega tukere tu sawa economy no rĩ ina gutu mũingĩ mũno ina njika ina gĩko kuna impurities injini no rĩ ina mahuti maragirie iki atia nĩ mũndũ aba kũruta mũndũ wothe rona lakini ona ndio ndikomaga ngĩrũga kuma Korea kathie Kitale kathie South Africa kathie kũrĩa kũngĩ no gĩacu kũrĩa mathoko tucenjie structure ya economy na tutigirire wata koja muno kuma Wednesday twahingũrĩra hustler fund andũ maje kũgĩa kanyamu huko mbia cia gũthiĩ gũthiũrũrũka reke twamũkĩrĩre maũndũ marĩa maratũkenia ta hustler fund na marĩa mataratũkenia ta mabebe na marĩa mangĩ ukiuga horo wa gutu na mahuti Moses rĩ no ko kuigua andũ makwĩra na nĩ ũrateng'era mũno nakimbia sana nĩ ũrateng'era mũno hihi no ko nĩkĩo ũrarumio mũno well tũrĩrie wĩra kũrĩ andũ a Kenya tuge reke tũthondeke economy ĩno na economy ĩno ndĩratigĩtwo handũ hega nĩ andũ arĩa angĩ matiramĩtigĩte handũ hega kwĩna wĩra mũingĩ mũno gacuri maũndũ marĩa matũkoraga o mũthenya hĩndĩ ĩyo nĩ mweri ũmwe naguo na ngũrĩte hana guka guo nĩ mweri ũmwe no thĩinĩ ũrĩa wĩ gũkũ mĩaka ĩtano ũgakorwo hana atĩa mĩaka ĩtano nĩ thĩinĩ ũrĩa wĩ gũkũ na maũndũ marĩa me mbere itũ ma kũruta gutu ũrĩa ũratigĩtwo thirikari ũrĩa gutu ũmwe tũkũruta tũgethekaga ũrĩa ũngĩ tũkwĩra hinga maitho ũmerie kunini tũrĩ na kunini ya kũmerio no kĩrũ kĩrĩa tũrera andũ a Kenya marĩa me mega marĩa me moru tũtikũhenia andũ itũ tũtikũhenia andũ tũkwĩra andũ ũrama haha rĩ abokĩrĩrie karuo hanini nĩgetha tũke 1 2 3 haha nĩ hakwagĩra kinyĩra ũguo Moses nyambe ndeme mohoro ũguo cua twarĩkia gũtema rĩ tũcoke ngũrie ciũria igĩrĩ ithatũ nĩgetha tũinũke nĩgetha nani ndũgakiuga atĩ ndakũrehire studio ngĩgũkũria makĩria moguo ũkũrĩtio mweri ũcio gĩtambe tũikĩrie marĩa tũkũharĩirie inoro thaa ithatũ. Trust God with me so that Kenya can be a different country in our lifetime. Put a screaming headline: Moi era chiefs are back. President na munini wake kuga matikwenya nyũtungata-inĩ wao harĩ bũrũri nĩ mbũkĩrĩra cia mũng'ethanĩro. Igeranio cia grade ya gatandatũ na KCPE ikanjĩrĩria mũthenya wa rũciũ. Na arĩmi kuga maheo ihinda makĩria rĩa kwendia mbembe ciao rĩrĩ thirikari ĩmahete nginya kerĩ ga kiumia gĩkĩ. Twende majuu na View Travel.
5 days Dubai or Zanzibar from $600. 5 days Mauritius from $900. 4 days Seychelles from $1,000. 5 days Malaysia from $1,500. 5 days Thailand holiday from $1,100. 5 days Cape Town from $1,000. And Bali, 5 days from $2,200. Call 0703-254-254 or email connect@viewtravel.com. To fly my juba. Shira shota uga Kuria migode kigaiwa ni Dagba. Mwareko. Dagba Lands Ali Christmas offer. Baraka Estate Kangunda Road 50 by 100. Bay Kohua Mu Ginya 550,000. Tuvuke Makutano Prime Gardens Phase 2 50 by 100. Red soil. Bay Kohua Mu 350,000. Deposit ya migodeno yeri. Nikriga na mwe. Title deed ni hapo. Vitima My Electric Face Simple. Fibone 0740 888 111. Dagbalans, we promise we deliver. Wakamsone abonire ngoitana ndatigire abenyo ni wakarusi ati ngoitetera abono na ngitiga mberia kwithondeka na maigoya ahone ucio aibite ngigoru ngoita iurite ngingo arehugoro na mwiro wothe tajo Mary Immaculate Hospital bale muigari ni marathondeka ngoita Thibitari munene wa Mary Immaculate Muiga Nyeri nitugakorwo na free goiter screening and surgical camp kwanjia tariki 21 November nginyagia tariki 16 December mwaka uyu wa 2022 ndamunyita ogeni guku gwitu Mary Immaculate Hospital Muiga Nyeri ni mandu getigire guka screening itari marihi operation citu ciothe ile hawoni kadi ya NHIF one guthondeka no ngai akahonia Christmas itwe Golden Dreams Land and Properties Limited turago tukona discounts project inicio Precious Gardens Malindi ira nenda eka 25 kuma Malindi Town na 2.5 kilometers kuma Marereni Town turigicirio ni gada cia Shubeta cancelled 50 by 100 ni shiriki girigana rimwe wota ni shiriki girigana rimwe na 80 na booking fee ni shiriki 25 site visit Malindi ni tariki 9 December oho tuina Matu Shani Gardens broti cia 50 by 100 dakika 15 kuma Matu Town cash price ni shiriki 210 installment shiriki giri magana mere mamero gwetatu kareha deposit ya shiriki giri 50 balance ukareke na meri 6 na marihima ya ni hamwe na title deed thimone 0718004455 wafshire Ruiro Town BD House korofa ya 3 Golden Dreams Land and Properties Limited, your home, your comfort. Kabuni ya Ruiro Mabati Factory nemo yathondeki njuru a mabati ma kugita nyumba. Tuthondekaga mabati mithemba miingi na magikiro kia iguru maria maturaga ihinda iraihu na magathakaria mugitire wa nyumba yaku makiria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangi maingĩ na mokaga na marangi maingi ngũrani. Mabati maitu ni metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyumba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku tucerere showroom-inĩ itũ mwena wa Ruiru Town na no tucerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.ruiromabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩ ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Ruiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Imara Land Investments Limited aria mehotanĩire ngerenwa ya kambuni ĩrĩa njega makĩria harĩ wendia wa mĩgũnda rĩu nĩ makũreheire Baraka Gardens Rumuruti ndagĩka 5 gũthiĩ na ngari kuma Rumuruti Town na ndagĩka 10 gũthiĩ na ngari kuma Rumuruti Airstrip. Ndũkahĩtũkwo nĩ mweke ũyũ wa funga mwaka discount harĩ plot cia 50 by 100 na ciringi 99 wagũra cash kana ũrĩa deposit ya 30 balance ũrĩa na mĩeri 6. Plot ici ciĩna maĩ na thitima no wake orĩo na ciena freehold title deed guthie kuona mugunda ni o muthenya wa Jumamothi. Thimo ni 0717444333. Imara Land Investments Limited, your title deed, our commitment. We asked Kenyan women to tell us what they look for
ina lotion. Leo tunaweka kwenye jaribio body lotion ya bei ghali na ya bei nafuu. Why pay more? Nunua Nice and Lovely body lotion. Ni bora zaidi kwa bei nafuu. Inai-transform dry skin kuwa deeply nourished na kui-smoothen. It's just nicer and lovelier. Chagua Kenya's #1 body lotion. Girigiri ekoretwo ri tauni irakura na ihenya muno tondu ni yambatanitio ikero kinyagia municipality na nikio Inside Properties maragwitira broti girigiri residential plots trade ya 250,000 na commercial tokendia 450,000 farafareno ya guthie Emburu muvango-ini wa gwikirwo rami ni tutwaraga potential investors o muthenya kuona broti ici tucerere Thika Town Joanna Center gorova ya kere room 211 kana tuhurire thimu 0714-863-034. One ruto twakiaria cia GMO twaria cia bebe twaria maundu maigana ona riu ndenda tuhutie a little bit on economy tondu riu Moses ona bebe ikiguragwo na mutu kigwaga mundu tari kindu muhuko ndari kundu kunene angithie na ndona andu maraiga ati na nima by the ni mona to gukurite tariu he mundu etagwo haria Dones ndiuka ni umwe araiga ati na nima ni gukuoneta ni ukurite na andu angi maigana ona uguo angi marakwira we njenderu no riu shauri yako ni shughuli yako mahida moneka nitukoje mahida moneka haya hiyo ni shughuli yako riu ri Victoria a bit about economy still no I don't know mararira economy ti njega mwikuria thirikari ni uguo wathikiriria cabinet ikiuga ngo maundu megi economy roigo makiuga atia I think wirama economy ti njega na nyabe jokerie deputy president Rigathi wa Gachagua tondu kuma kiambere ni atulire ni ndira Kenya uria kuhana President William Ruto akirado uria kuhana gutire tutiahithire uria twakorire maundu maitu ma mbeca makete mahana thire bitu uragutha trilioni 10 mwaka umwe turarogota 2 trillion kuria kiari ona gutuka mibango uria tuwete ya kwaria na andu wega ni ndona ta igutuma igoti ritu ria batire rikinye 3 trillion haria president witu erigite gutwira haria bitu turarogota 2 trillion kuria mathire na nja na 1.8 trillion ziraba kuria mathire na nja koguo tutiratigwo na kindu kinya kuria mishahara ingi no gutukombithia ringi koguo uria tureka ni turorete maundu ma na njira tofauti tukamona kumari njira ya thiri Professor Njuguna ndunguna akenda komaga ageria kururia uria uthiri ugutuika restructured ugaruriro nigetha tutige kuriha mbia icio ciothe tukota gutiko na mbia tukota gwika maundu maki ma maendeleo oko ni mwana wakwa uhoro wa kukiria iganda uhoro wa gukiria biashara citu uhoro wa guthii gwetha thoko na nja ya na guthondeka bia turathondeka na kuunja nigetha andu makona gwa kwenderia indo na kuunja tugote kuona mbia guthii South Africa ndonera mabosa nguku muthenya uyu ungi kuhingurira visa ndoitu mahote gutwara avocado mahote gutwara kahua mahote gutwara macani kuguo uhoro ucio wothe wa tuitaga export rate growth no go nyitete muno uhoro wa special economic zone citu guku ta kuria ndogo kundu gukiria uko Naivasha nigetha andu mone mawira tuhote kuona onogo ni mawira 500,000 guku na nanja tuhote kuona mawira na kinya program no ito ya affordable housing to ya guhe andu nyumba ni ya gutigirira kinya mundu wa guthondeka murango mundu wa guthondeka hinges na indo icio ingi ona kirona ki niona o kanyamu koguo ni turawatak na miena yothe no tutanathi ku guothe eri twambe tutigirire mundu wothe uria kwirutira wira ndanare muni kuruta wira ni ndu akirwita oki capital na kiyo dina gikeno tondu muruta wo cairoko muthenya wa gatatu wa gaturorete akagutho ngudi handa abe onake aigue ni agutho handu ni ahutio handu twara unjinya mwita go hasra pand tondu nyamu ni gucenjia kundu kwingi muno gacuri ati umuthio hena andu metako Twiga food maguraga irio makagura irio magacoka magatwarira mama boga na andu a kioski kuria kungi mama boga na andu a kioski kuria ri magiria thiku ithatu matarihite irio icio tondu makombagirwo ri machajaga 1% per day weta hura baita 365 oko ne igana o shilingi 10 per day ruri tagaria kuroro cione ati aiko mundu ari hapandi akariha 365% brewery magathi makomba mbeca makarihio 10-11-12%
kana 8%. Nĩ tũreka atĩa tũretia thakame no wagĩrĩirwo nĩ gũteithio mũno nĩ mburu arĩ kana nĩ mũndũ ũrĩa wĩ harĩa thĩ na ti mũndũ ũrĩa wĩ harĩa thĩ atĩ hustler fund atĩ tũgakombera andũ mbeca na 8.5% per year. Yeah. With a grace period yako ya kũrĩha ũrĩa ũgũcenjia landscape ya economy no ya Kenya forever. Yeah. Mũndũ kĩũmbe kana gĩkundi turambia na mũndũ kĩũmbe twamera gũtũ Wednesday tukambia mũndũ kĩũmbe ona gũtuĩka tũrakehe maũndũ tũtirakĩhingũra mũrango mũru wothe nĩ tũrakĩrora atĩrĩrĩ kũrĩa andũ arĩa tũrahũthĩra kambuni ici cia thimũ rĩ we tondũ nĩ ũragĩkombaga rĩ kaĩ nĩ ũrakĩrĩ mũndũ wa M-Pesa na kĩrĩ nĩ ũkinyĩte haki wako gĩa gwĩtĩkĩka na nĩ ngwĩciria andũ aingĩ mũno rĩ tũrĩa nginya ũcio ũtaretĩkĩka rĩ turamwambia na limiti ya matano yoro tena score agacoka akajia guthondeka score yake kuringana na areka atia ararĩha ona ararĩha no guo score yaku ireka atia iragira ona score yaku iragira no guo ngota ukomba mbia nyingĩ by the time tondu nyamu hustler fund ka kilonjo mathaa ma rucinĩ rĩ urera mũndũ wĩ harĩa haitũ banana kana harĩa ha njoki agakorwo na thimũ yake standby kana mũndũ wĩ harĩa Gĩthũngũri kana wĩ mũndũ wĩ Mũrang'a kana agakorwo na thimũ yake standby tucita confetti nyamũ icio cigabaga ũtururu ikĩrĩkio ũguo rĩ akakorwo igĩrĩte mtandao-inĩ one kwaja kamba aheo score yake nĩkĩ agerwe twagũthũrima rĩ tona score yaku hana nona no gwĩtĩkĩrĩrie mbia cigana ona tondũ he mathabu maingĩ tũgĩkĩte gũtikĩrĩ mũndũ mwerũ Kenya ĩno nĩtũkũiga ciũria twĩrĩ kuo koguo rĩ hena score ĩrĩa tũgakorwo tũmũhete mũthenya ũcio no mũthenya ũcio ũgĩka o mũndũ ũrakombaga rĩ mwanake wĩ harĩa banana wa nduthi wĩtagwo Evans tondũ mũkombi mũno nyamũ ĩno wĩtagwo Fuliza Fuliza mũndũ wa Evans wa nduthi wa banana arakombaga rĩ ĩramũrĩhagia ma-percentage mau manene rĩu agũcoka kũrĩha below 10% nĩyo twĩtaga single digit mwaka mũgima ici ta mbia cia bure default tondu no naguo mutha kuri andu ega na no kuri andu oru tiguo wabere ri he mundu kamba ukaigwa ni cingiro uguo aigirire ambe uri girita cia keigire acenjie raini acenjie raini na kibande kiriku magicenjagia ona kangi magikwiraga ndugatume haha tuma thimu-ini ino ayo tũrakora kumenya uracenjia kibande kiriku rĩu mũtĩrwo mũrĩjĩte kibande na mũrarĩjĩte kibande ũrathiĩ ku kawena gwa kurĩra ucio nĩ ũndũ wa mbere no gwa kurĩra nĩtũkũnyitĩire haha ũguo wa kerĩ ũrathũkia program yanyu nĩgetha ũtigĩre macairo marĩa marakũragaga nĩno ti program ya aruti wĩno kana ya Moses Kuria kana ya Rigathĩ wa Gachagua nĩ yanyu nĩ inyuĩ mũrarĩrire turathiũrũrũkire gũkũ Kenya ĩno yothe economic forum mũratwĩra hihi cairo kũrĩa gũtũnina hihi nginya TV nĩ kwendia tũrendia thaburia nĩ kwendia tũrendia tuti twĩũrage utuko na muthenya tutinite mĩeri 3 kuma tu thirikari kuma Kenya rĩa president ehitithirio tutinite mĩeri 3 nĩtwamũrera nyamũ ĩno o ĩno twamũrera kũmũhonokia kuma gwĩ cairo kũrĩ ũke ũmĩũrage nĩkĩ ũroragĩra ũ ũratunya ũra nĩ ũretunya na ngari mbia citũ mbia ciaku wĩ taxpayer cio gũka gũkũhonokia ũrĩa ũgwĩciria kwaga kũrĩha mbia ya hustler fund tiru tũraheria no ũreheria turu mũndũ tũraga Fuliza icio ũtũraga cairo ku icio ũtũraga branch icio ũtũraga tara icio ĩrakũhonokia cost ĩyo yothe nĩyo twĩtaga predatory lending ĩrakũhekĩrĩra single digit per year kĩũndũ nginya ndinama nginya tũkũheo iheo thĩ yothe nĩ gũcenjia model ya finance nĩ ũndũ wa bengi Gachuri tutĩte wĩra bengi Kenya nginya mabũrũri manja mabũrũri maingĩ ti bũrũri manini na maũndũ marĩa tũreka gũkũ Kenya ona thĩ yothe matirĩ meka makorwo atĩ no he Gachuri mbeca na Kuria tofauti kũringana ũrĩa kĩ maikaire na mĩrĩhĩre yao mabũrũri maingĩ mageretie makaremwo kĩu nĩ kĩho tũkũheo nginya thĩ yothe mutha athũngũ maugaga the taste of the eating the taste of the pudding is in the eating cama wa kĩndũ rĩ nĩ wacama githĩ tiguo tũngĩeterere Wednesday tuone kiumia kĩu kana andũ nĩ maka access mbeca kana nĩ megwĩka atĩa kĩũria kĩa mũico haha ũguo ta njũrĩria Musa cia atĩrĩrĩ foreign traders
who evade technology in order to evade paying taxes? Dinamia ni aliko aiga foreign traders. Na rutu na magoti kinyama oro wa digital services tax. Kuti mu rutu laikyo ketera gine kia magoti. Na baadaye tunakanyamuka igago kireru. Ena kanyamuka tulakagaje kule kwa betting. Ruwa tutira betting muno azuri. Moro betting ugekanya kanya hale. Kere ira cia mitaini. Twaregera gikingini. Nituwigite tiko tututera gututengeranagia. Na tuna mufango ucio tureta tax at source. Murata goitego mwaura. Uratu rotia manua keari. Tumugite ugu tukamurora maitho. No ginya magoti mothe. Ini anu mamenyira ati twendi ni guke ire gira magoti. Ginya mau magota mau ma technology. Ruo mulo ucio akuinuka na ciake. Ini. Karegero gekingine. Gekingine guti mulo kuinuka ciene. Oinuka na ciaku. Na pale kinya makabuni mwa betting maraje maratukania. Turumulu turatikanira haria. Mulo eti kwazi akawa gwalo gecia kayole 60 na 46 ile. Mulo hadi 60 yake na 46 yake. Ela yake muko. Kere gadina yake muko. Na mudo biashara gadina yake ke. Muko. Turoloji wa biashara sikati sikokanira. Hauno harato maga. Ginya horo akule magoti ukagana ki. Ukagana nditi. Kwina chance yothe Moses tukihiga direct ino. Tondu taru andu aria andike na hihi kuri andu matwiroreire ni maigua makihinyiririka tondu thirikari enda kuringa irengagiro hau ikongerera magoti hau ni kuongerera arihi aigoti kana ni kuongerera igoti. Reke twambe tuongerere arihi igoti. Arihi igoti mongerereka mundu othe akohe kanyamwara iki hau uguo ri. Na raike kanini tutikamuhotomia muno ati twathi kumwitia biacara nyingi na imwe ni arire mandathi tene uguo ri. Turamutethereria ndakae kuria mandathi na kumwitia at source. Mwisho horo andu acio maongerereka makao mari ngiri. Na itu tugukigira phase 2 ya debate tuge rutodo tukigena arihi aingiri aya mari hagani ni maike atia makugitha guithirio ya ruto ko tuna kahinda kamuke kega akore debate ya gwika atia ya gwikurukia turumurigo na bawagano ni andu aingi na buri utu wa mundu umwe na tuwa president kana deputy kana minister akuri buri unu tu ithuothe no nginya tu hari tu urika tukora kutoka Kenya na kutoka Kenya ni kuya matua mamwe marito magemena murio mahana nyongo kurora no Kenya no tia mundu ungi ni tu ithuothe utiri kutura media wicagina ati tukiambia muhuko cio atirire by the thirikari ni rikite guthondekwo tondu ma PS no mutire muyona maria mari ma thirikari iyo hituku CS tutire turona tuhoro wao ndikana ni muragia na challenge ya kuruta wira asa niki ihukira ibeko kwa rutura inukirie guku tia kenu marai baka kiho muthenya no ngijorio giteini. All right rire reka tuinuke rucio kwina kigerio gia KCPE na KCSE na KPSEA kia grade 6 riu tiweka kama kaka nyendereire andu othe maraikaria kigeranio dukimarore makiri haria mahotane na coke tuge atiriri ona ria matakahotana ngai no amendete tutigacoke gukondemu andu atole magwa kigeranio na by the way kaundu kau gakukondemu andu ndiukana kwina policy tofauti thirikari-ini no tondu maita maingi concentration irari muno aria mahituka as opposed to aria magwa na by the way taru KCP aria manyita max tuge 400 out of ciana ta 1.2 million ona itige kinya ngiri 100 nacio ngothe no itu no ni ura guda gukwira ati hasra fund ya wahitukire no tahitukire dure na ni ona ni njike uguo weka nyendi kwa matikahituka kana matikathome mathome fiu no tu jako jako aiga matikathome me kuna hasra fund asa tuge atiriri andu mahituke mathome uri ukurathimiro githomo ota kurathimiro maundu maria mangĩ mekuo uri ukora kuruta biacara hasra fund ndiretie digiri wa karamu wa tai wa moko na wa biashara acio theri no tene kurari atai na karamu tu no methero turaigire nginya mara na moko oge magwe methaini kana maciwe nayo turire thi haya rĩu na niĩ njĩke ũguo Moses kanyendithirie ciana ciothe iria ireka kĩgerio gĩa KCPE KCSE na grade 6 ndĩmendere ũhotani na kĩrathimo kĩa Ngai maririkane maũndũ marĩa mothe mathomete ona ni ndĩ interested party na ndĩ na kairĩtu kareka KCPE rũciũ
Tuna kadege etagwo Efantas ihuraga mbica kuria Nyeri onayo ni ina kaitu getagwo Clara niyo Efantas na kena kaitu getagwo Clara na tuna tuothe twakuria Githunguri Township ku ni de interest muno na kuria Karori Primary na Kingero Primary kuria Karo anyina wa Besi athomaga ndikoda kuga Max iria anyitire kaya lukago sabio Kingero university dali hau next to Kingero kafete Kingero ekehutio ndikorago goro le mundu ungikara torahithiria baithika na hau Kingero ithiti haku toka muthini na ithiti haku na handu hetagwo St Anne's Muthure Catholic Church kuno kwa twari na kanitha ugwetagwo Mother Church Mother Church wa Anglican goria kwa Agdicon mata kweta kama very good asante tuketuinuke ruciro cine tucemanie Eye of the Writer Inoro FM tugena kiumia kiega tucemanie muthenya wa kiumia ndirikara ngirehaga uguo tongoria ta mutha minister uguo abunge tukarĩrĩria maundu tugaikara tuheganĩtie in the meantime ngai amurathime na muendelee kuwatch Inoro TV asante sana